Itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩa kugarura kĩara kĩa mahuti ta gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui nĩcũngĩrĩirie taũni ya Nyeri kũgĩa na wongerereku wa gĩko, kuona gĩtikoretwo gĩkĩrogotwo thutha wa kĩara kĩu kũhingwo. Aikari rĩu makiuga maraikara na hahũ kuona kwahota kũgĩa na mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kĩara gĩkĩ na thibitarĩ ni approximately 200 meters, ambapo kĩara na thibitarĩ ndirĩ ndona kĩara gĩkĩigwo thibitarĩ-inĩ. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ĩno nĩgĩcũngĩrĩirie aikari amwe nginyagia gũthama. Haha thutha witũ tũikarĩte kũrĩ mũndũ watharire nyũmba haha na agĩthama biũ nĩ ũndũ wa gĩko, nĩ ũndũ wa mũrukĩ na ndoo na kĩ na rĩu na tũracoka gũcũthĩrĩria tũtironera kũrĩ progress ĩrĩa na mbere. Hamwe na ũguo kũhingwo gwa kĩara gĩkĩ nĩ gũtigĩte arĩa memathagĩra ũboco wao kĩara-inĩ gĩkĩ na ng'aragu nene. Nĩko tũrogotaga makatoni na cuba tugathiĩ kwendia taũni. No rĩu kuma kĩhingo nĩ twagĩte wa kũruta indo icio, tondũ twathiĩ kũngania taũni andũ a taũni nao matiretĩkĩria tũnganie kũu, nĩ maregaga magatwara tũcoke na gũkũ kĩanda. Aikari aya makĩũria thirikari ya kaunti ya Nyeri kwambĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ kaimana na gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kĩarogotwo. Bwana Kahiga ecirie ũhoro wa kwehutia kĩara gĩkĩ, no korwo tiguo rĩ ona stage nĩ atigane nayo, tondũ gũkũ wona woka kĩndũ gĩgwĩtwo stage rĩ na kĩara gĩkĩ na thibitarĩ rĩ nĩ environment ĩrĩkũ twoka gũkũ gwĩka. Minister wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyeri Fredrick Kinyua akiuga marĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩronganio mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kĩahũthĩrwo na njĩra ĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciara nyingĩ iria ũgũracemania nacio taũni-inĩ ya Nyeri kwa ihinda rĩrĩ kumana na kũhingwo gwa kĩara kĩrĩa takataka ici itwaragwo, na rĩu aikari magaikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri korwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha gĩko gĩkĩ gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩathira. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahua Ngugi.